Gukujurira ciringi 50,000 rucini rwa umuthi na uria ugwika ni guthie thiini wa thimu-ini yaku nayo thimu-ini yaku ugithie haria ha M-Pesa wathie haria M-Pesa utekuria maregu thie ha paybill na wikire namba ya 800-8383 account name wandika ritwa jaza utume ciringi 100 tu ni gukorwo gikunengere ciringi 50,000 andu eri ni magukorwo makinukia ciringi 50,000 rucini rwa umuthi giki ni kuga ni kimanjika gia ciringi 100 umuthi tukimrika magatheti maito nyamgomenyithia ati people daily na ukorwo kimiamukira na njira kuhinya *550 *550 na watuma ni gukorwo kiamukira kopino ya people daily thiini wa thimu-ini yaku tukorwo tugikiguria tukiri hamwe tukwambiriria na ki tukwambiriria na mutaratara ucio mweru wa githomo ndakorwo ngikwira uhoro waguo ni mutaratara uri urakorirwo kirugurio wa githomo gia CBC na kiria kwa hinda riri gikinyite thiini wa grade 4 na ndeto yo ni ukomiona thiini wa karatathi ga people daily na gatabũrũkio makiria karatathi-ini ga kana nginya ga gatano ndakwira mutaratara uyu mukuru wa 844 wakorirwo ukirugurio mwaka-ini wa 1985 nio 1985 na kwa hinda riri ni urakioneka gukorwo gikinyite muthia thutha wa gukorwo kiruta wira kwa hinda riu no niki kiratuma mutaratara uyu cenjio nigetha tukorwo tukiingira wa 2663 ni uhoro wigie maundu uria makoretwo mathiete na mbere na gucenjia githomo kia 844 kioneka gukorwo gikihingiriria andu kuringana na maratathi ma certificate ni tondu ukoraga mundu akinyita kiria gitakiagirire thiini wa form 4 mieke yake igakundera gukorwo agithie na mbere na mathomo ta university kana colleges ni tondu ni gukoragwo na githimi kiria gitikiritie mundu akorwo agigithie ringi ta university kana thiini wa college no mutaratara uyu mweru ni mutaratara wa kuhotithia mundu gukorwo agithie na mbere na mathomo make kuringana na uhoti uria kiri naguo ni kuri mawira matiganite na maria matabataraga nginya maundu megie githomo kiu kinene kia mathabu na physics na chemistry na maundu mangi matiganite na ni mutaratara gukorwo gitwarithio na mbere uguo ni kuga mwaka wa 2023 thiini wa thukuru citu ni gugakorwo kwina andu maita merira makaingira thiini wa form 1 ni aria magakorwo makiingira na mutaratara uyu mweru wa CBC na aria magaikorwo makirikiriria na aria me kirathi gia gatano ni tondu aya me grade 4 kwa hinda riri no tukiuge ko ni tene tugirauga standard 4 no kwa hinda riri reto grade 4 acio nio magakorwo makiingiranira na aria me standard 5 thiini wa mutaratara uyu thiini wa form 4 mwaka wa 2023 nigetha mutaratara ucio ukorwo gikiambiriria weru thiini wa kiria tungiuga ni ta secondary mwaka ucio wa 2023 uguo ni kuga aria magakorwo makiingira grade 4 magakorwo magithie miaka 6 thiini wa secondary makaingira makiri wa nini ni tondu matigakorwo makinyitie ihinda koneta mutaratara wa umuthi no na riu githomo kiao gia secondary korwo gikioya ihinda makiria kia miaka 6 na nigetha magithie na mbere university ikorwo ikioya miaka 3 koguo ni mutaratara wa 2663 tukirekania na mutaratara wa 844 uguo niguo maundu magikarite na mutongoria wa bururi ni arakorirwo agithundura aria kanjo ya mwanya iria gukorwo igitangikira igithomo giki na gutigirira ni kiarutithio wira na njira iria yagireire tugitigana na githomo giki twathire ithuĩ thukuru nikio twathomire kia 844 na kiria gigukorwo gikirithira thutha wa miaka 35 iria gikoretwo wira ndiye kana igituma kiria makiria nini hindi yo wakiambagiriria ni tondu miaka iyo ya itebae aria twari kuo ni tukio iria twaiganaga ithuĩ turakiario koguo ona ti andu aingi ona ndina guku makiria ciari na no wega no riu ni mutaratara ukorwo gikinya muthia na ndukirio ro thiini wa gatheti ya People Daily wathie gatheti cingi ni ugukora ohoro ucio igi mutaratara wa githomo thiini wa gatheti ya Daily Nation na uria rigi kigeranio na uria rigi githomo gia KCPE na KCSE gigukorwo gikieherio na gucenjio riu na kiri na mutaratara mweru kuria riu ciana thiini wa thukuru cia primary guku thi uhoro uria kuria turario uhoro wakuo marikoragwo makigerio ni arutani na NEC ne gukorwo ina uigeririki wa gutigirira ati arutani mena githomo kiiganu gia gutigirira ni magereria arutwo kigerio-ini kana mathomo-ini maria makiagiriire ni tondu riu ciana itire githimagwo na kigeranio ti gia form 4 nigetha gukorwo makimenyeka uhoti wao uguo ni kuga riu thiini wa secondary gukorwo kwina
nĩ gũkorwo kwĩna junior ed senior secondary sections nĩ kũringana na ũrĩa gĩthomo gĩgũthiĩ kĩgayanĩtio, na ũrĩa ndagĩkwĩra nĩ atĩ arĩa me grade 4 nao magakorana na arĩa me grade 5 form 1 mwaka wa 2023. Ũguo nacio thukuru cia secondary nĩ ciũrĩtio ciaramie rĩu irathi ciacio, nĩ tondũ no nginya maka-accommodate ciana ici ciothe tondũ itigagĩkorwo igĩthiĩ kĩrathi kĩmwe. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte ũhoro mwerũ wa gĩthomo, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia makĩria marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na o ta ũrĩa maũndũ magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkũnjũka. Njoke thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily hanini karatathi ka mbere nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa mangĩ mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa karatathi ka mbere, na nĩ ũhoro wĩgiĩ abunge akwamũrwo kana akworotwo. Abunge akwamũrwo kũrerĩkana onao rĩu marĩ kageri-inĩ ga gũkorwo makĩhũrwo ithanwa kana gũkorwo makĩeherio thĩinĩ wa iturwa iria makorirwo makĩorotwo nĩ kĩama kĩa Jubilee. Aya nĩ hamwe na Gideon Keter, hamwe na Sisri Barire, Halima Mosheke, o ũndũ ũmwe na David Ole Sankok. Aya nĩ arĩa kũratuĩka thengia ya gũkorwo morotetwo nĩ kĩama makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na mawatho ma kĩama kĩa Jubilee. Mũthenya wa ira ũtariganĩirwo mũno nĩ atĩ seneta wa kaunti ya Murang'a Muthuri Tirogo Kang'ata na ũrĩa ũrakoretwo arĩ mũhũri mũcarica thĩinĩ wa bunge ya Senate nĩ arakorirwo akĩhũrũrwo madaraka macio ma gũkorwo akĩnyitĩrĩra gĩturwa kĩu kĩa mũhũri mũcarica mũthenya wa ira, gĩturwa kĩrĩa kĩrakorirwo gĩkĩnengerwo seneta wa kaunti ya Kiambu Kimani wa Matangi. Gĩtũmi kĩnene arĩ kũratuĩka ndangĩhokeka harĩ ũhoro wĩgiĩ kũiga thiri, nĩ tondũ marũa marĩa akorirwo akĩandĩka na magĩkinya nyũmba cia mohoro na magĩkinyĩra mũingĩ na marĩa akoretwo akiuga ndangĩrira nĩ tondũ wamo nĩ monanĩtie atĩ nĩ agĩte ũigĩrĩrĩki wa mũtongoria harĩ ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera na kũiga thiri cia kĩama ũndũ ũmwe na cia maũndũ ma bata marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkinyĩrio mũtongoria wa bũrũri, mũno makĩria atĩ gwĩka gĩko ta gĩkĩ arĩ mũhũri mũcarica wa Senate kana bunge ya Senate nĩ mũndũ ũrakĩigĩrĩirwo kana ũrarĩ na ũigĩrĩrĩki, ũrahetwo ũigĩrĩrĩki mũnene mũno makĩria wĩgiĩ gũkorwo agĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩhũra mĩcarica. Karatathi ga gatandatũ nĩko ũkuona ndeto ĩyo ĩgĩtambio na njĩra njithĩranu mũno makĩria ya marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere mũthenya wa ira. Mũcemanio ũrĩa ũrakorirwo ũgĩtongorio nĩ mwandĩki kana nĩ Secretary General mwandĩki mũkaru kĩama-inĩ kĩu kĩa Jubilee Rafael Tuju, na arakĩrekereria mĩario ĩyo ĩgĩmainie na wagi wa mĩtugo kana wagi wa thiri igũrũ rĩgiĩ seneta wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata. No nake mũthuri ti Kang'ata akĩaria akiugire we ndakĩũĩ marũa macio no makorwo makiuma kana magĩkinyĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa makorirwo magĩkinyĩra mũingĩ nĩ tondũ mabatiĩ gũkorwo magĩkinyĩra mũtongoria wa bũrũri, na we nĩ akiugĩte ndangĩkĩrira. Nao atongoria matiganĩte arĩa marakĩmũnyitaga mbaru hamwe na seneta wa kũrĩa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na seneta wa kũrĩa Meru Mithika Linturi matinakorwo makĩiganĩra nĩ ndeto ĩyo, na marakorirwo magĩkiuma nginya thĩinĩ wa gĩikaro kĩrĩa mararĩ thĩinĩ wakĩo hĩndĩ ĩrĩa andũ marakĩrirwo makorwo magĩkĩra thaĩri kũrutũrũra kana gũikia nja seneta Irũngũ Kang'ata. Ũguo ndeto ĩno ĩgakĩonania ngucanio hiũ ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩkĩyumĩria thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, na rĩu o toguo ndakũmenyithia nĩ atĩ rĩu nao ambunge thutha wa Jubilee gũkorwo ĩkĩrĩkania na Senate nĩ ũkũrikana kwĩna senators atandatũ arĩa marakorirwo magĩkĩonio karango, ona gũtuĩka kĩama gĩa gũtuithania ngucanio cia ciama cia ũteti nĩ kĩrakorirwo gĩkiuga matikambe kũhamũrithio nginya cira ũrĩa maratwarire mũthenya wa ira ũkorwo ũgĩgĩthikĩrĩrio na gũtuithanio. Ũguo nĩ magakorwo magĩkĩmenya kana nĩ magũkorwo makĩhamũrithio thĩinĩ wa kĩama. SRC karatathi ga 12 ũngĩthiĩ ga People Daily no ndiramũrĩka marĩa matemetwo haha. SRC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhĩtũkia ciringi birioni 4.5 iria cigũkorwo ikĩheo MCAs itanjoherera kana ciĩta mbeca cia kũgũra ngari. Na nĩkĩ kĩratũmire SRC ĩkorwo ĩgĩkinyanĩria ũndũ ũyũ? Ngĩthoma karatathi ga 12 nĩ ũkuona kũragĩtuĩka atĩ SRC ĩrakinyanĩirie ũndũ ũyũ thutha wa kanjũ ya magavana kana thutha wa magavana gũkorwo makiuga atĩ ũndũ ũyũ kana kĩgĩna gĩkĩ gĩtikũrehe ũremithia wa ũruti wa wĩra thĩinĩ wa thirikari cia kaunti. Ũririkane MCAs nĩ marakoragwo makĩheo ciringi mirioni 2 ciĩ ngombo, koguo nĩ kũrakoragwo kwĩna ciringi mirioni 2
no ici maraheagwo ire ngombo iria marathia na mbere na kuriha o kahora nginya hindi iria magakorwo makiuma wira-ini wao thutha wa miaka 5 no riu SRC irakiuga tondu mbeca ici irakire kuo kiria giguthie na mbere mbeca ici ni gucenjio handu haikorwo ire ngombo kana cie eroni makorwo makiheo ta kinjoherera cia kuriha kana cia kugura ngari uguo niguo kuragithire na mbere gukoretwo kwina inegene rirathie na mbere no SRC irauga irakinyukirie ikinya riri niguo kurehe wiganania gatigati ka atongoria thikane ya bunge ni makoragwo mena kimanjika ya ciringi milioni 5 iria makoragwo magikunjurirwo na mbeca ici maticokagia itikoragwo cia ngombo kana cia roni ni njoherera iria maneagwo nigetha makorwo makihota kugura ngari na nigetha makorwo makihota gukiumagara hari mirutire yao ya wira mbeca ici irakinyanirio thutha wa mutongoria wa bururi ari kuria mwena wa Sagana gikaro na MCAs gukorwo akimera ati ne gutigiro ndu no akinyanirio na OMC akorwo akiamukira ciringi milioni 2 miario ria akorirwe gikirwo hinya ni mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga na gukihinyiriria na kuga ati mutongoria wa bururi ni mungwana ni mundu wa gutia miario yake na agikorwo akira MCAs aria nake agite gikaro nao matikagie no horo wi guthethuka kana kumaka ni tondu mutongoria wa bururi no nginya ahingie akiraniro giake kigi uhoro wigie kumanengereria ciringi milioni 2 o mundu uguo ni kuga kigena ya ciringi bilioni 4.5 nikio gukorwo gikihuthika kuhe MCAs njoherera ya ciringi milioni 2 o undu umwe na speakers a bunge cia county ndeto iyo ni gwiciria ni twakimihinyia oro wega tugitigana na gatheti ya People Daily tukorwo tukihugukira ringi maria mekiritwo uritu thiini wa gatheti ya Daily Nation uhoro wigie Sonko gukorwo akirutwo thibitari kwamba gutwarwo igoti-ini na igoti ritikiria acokio thibitari niguo akamukire urigitani ni agomeirwo ni thitango hiyo haha ya gukorwo agituika no atuthure ngui thiini wa bururi witu wa Kenya no thitango imwe iria arathitangirwo ni arakorirwo akiheo akirekererio na bodi ha ciringi milioni ciringi 300 no umuthi kana coki igoti-ini niguo gukorwo gukimenyekana kana ni gukorwo agikirekererio na bodi kumana na thitango iria ikimugumeire cia uhoro wigie ngui kana utoi cia ciiko cia utoi ti ngui ni utoi iria arakorwo gwitiika kana agikuruhanio nacio ati ni akoretwo akibanga njama ya nginya gukorwo akirehe matharaita guku bururi-ini na kugura uniform itakiagiriire gukorwo ikihuthirwo ni muingi njira njamire irakioneka kana igitaurwo ni honge cia kuhurana na utoi kana itoi guku bururi-ini magakiona ati Sonko ni ugwati hari bururi no ni cira ugukorwo gigithie na mbere na gugithikiririo no uri urakimugumeire wigie uthukangia wa indo kuhura andu ucio ni arakorirwo agikirekererio na kindu tugwita bodi tukieherera uhoro wa Kang'ata no mwikire hau urakorirwo akihurwo tuthanwa na arakorwo akieherio thiini wa giturwa kiria arakenyitirire ta muhuri mucarisha wa bunge ya Senate tuthie thiini wa gatheti ya The Standard na maria mekireirwo uritu onamo ni uhoro wigie githomo ni tondu githomo ni kindu kia bata ni bunguro andu magithoma tene meragwo tikio kiria no ni kio we na njire mwe kana ria ngi na ni kio rona githi na mbira kugacirithio makiria nigetha andu amwe matige gukorwo makihingiririo nja na kuimwo mieke ya gukorwo magithie na mbere na gutengerania na cioneki ciao ni tondu wagikinya form 4 na waga kunyita marks iria cikibatie gukorwo igwitikirio thie thiini wa university wahota andu bakoretwo bagikora haceke na nikio kiratumire nginya thirikari ikorwo giuka na mutaratara wa TVET na gukorwo makihinyiriria mbeu njithi makorwo magitikira gukorwo makiingira thiini wa thukuru cia TVET kana ici to ciitagatia ici ta polytechnic ta polytechnic nigetha makorwo magithie na mbere na gukioya kothi itiganite na ni mutaratara thirikari irahinyiriria muno ni tondu andu maraheo nginya roni kana ngombo ta iria iheanagwo thiini wa university nigetha makorwo magithie na mbere na mathomo mao uguo riboti yo igi uria githomo kiracenjia kuma mutaratara wa 844 ni ukuona bado thiini wa gatheti ya The Standard ni uhoro uhinyiriirio na wikireirwo uritu muno makiria mutongoria wa bururi aroiga kiria we arenda ni gutigirira ati rucio rwitu kana rucio rwa ciana citu ni rwakorwo rukirirwe gaukira umuthi na ni ahinyiriirie aria maragacirithia mutaratara uyu mage gukorwo makiingiria uteti thiini wa wira uyu wa kugacirithia githomo giki ni tondu arauga ti uhoro wigie uteti no ni uhoro wigie kugacirithia mathomo ma ciana citu guku bururi-ini hari iguru ni ukuona riu
andũ me haha atandatũ nĩ arĩa marakorirwo magĩthiĩ kana nĩ arĩa makĩrotetwo gũkorwo makĩamũrithio thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Ndona Sankoko nake nĩ mũingĩrie haha nake agũkorwo nĩ agũkorwo akĩmũrĩkwo kana mbunge nĩ irakorwo ĩkĩerekerwo nĩ tondũ arĩa makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na kĩama. Senator Kang'ata ũrĩtwo mbica nyitĩte rũthĩa thutha wa gũkorwo akĩhũrũrwo madaraka marĩa arakĩnyitĩrĩire. Ũhoro wĩ Sonko nĩ twakĩũtambia na ũrĩa arakorirwo agĩkĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ na arakorwo agĩgĩtwarwo kũrĩa Nairobi Hospital kũrĩa arakorirwo agĩkĩamũkĩra kana atwarirwo akamũkĩra ũrigitani thutha wa gũkorwo atekũigua mwĩrĩ wega na arakorwo na arambĩte kũgĩrwo kũu nĩ rũhonge rwa kũhũrana na itoi gũkũ bũrũri-inĩ. No thutha ũcio igoti rĩrakĩmwĩtĩkĩria gũkorwo agĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo akĩrigitwo na arakĩrigitwo rungu rwa ũgitĩri mũnene mũno makĩria. Haya, ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star. Tũnaingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star. Ũririkani no ndĩrathiĩ na mbere no gũkorwo gĩkũnengereria mbeca. Mathaa no maragĩitĩka na nĩ gũkorwo gĩkũnengereria kĩmanjĩ gĩa ciringi 50,000 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na andũ erĩ nĩo ndĩranengereria mbeca ici, ũguo ndĩna ciringi 100,000 rũcinĩ rũrũ rwega na ti ciakwa nĩ ciaku. Mbeca ici ti ciakwa nĩ ciaku, no gũkorwo ũgĩciamũkĩra na njĩra gũkorwo ũgĩthiĩ thimũ-inĩ yaku. Wathiĩ thimũ-inĩ yaku thiĩ harĩa ha M-Pesa na ihenya thiĩ harĩa ha Paybill wĩkĩre namba ya 800-8383 800-8383 account name wandĩke kiugo Jaza, account name wandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100 tu na wa gũkorwo ũkĩamũkĩra mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩgwatĩra ciringi 50,000. Andũ arĩa magũkorwo mena mũnyaka nĩ megũkwamũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ na njĩra ya gũkorwo makĩamũkĩra ciringi icio 50,000. Tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Star. Rĩu ngathĩti ya The Star ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ndũgamano ĩrarĩ kuo gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na minister wa ũrĩmi Peter Munya, na marakorirwo makĩringana mĩtwe kũrĩa marathiĩte igongona rĩa mathiko. Nĩ kĩoĩ rĩu thikũ ici mathiko manĩ magĩtuĩtwo gĩtumĩro gĩa teti. Kĩrĩa kĩrathire na mbere nĩkĩ? Nĩ ũhoro wĩgiĩ Munya gũkorwo nĩwe ũrehokeirwo gũthoma ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri nĩ hĩndĩ igongona rĩa mathiko, na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ aragĩkinyĩtie nĩgetha makorwo magĩkiugĩra ũhoro kana magĩkĩũmĩrĩria mũmbunge wa kũrĩa Thika na ũretagwo Jango kana Wainaina. Atongoria marakorwo makĩgucanĩria igongona-inĩ rĩu rĩa mathiko. Na nĩkĩ kĩrathire na mbere? Nĩ ũhoro wĩgiĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩũria aikari a gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri matige gũtua mũtongoria wa bũrũri ta mũtongoria tu wa gĩcigo kĩu, nĩ tondũ William Ruto arakorwo agĩkiuga mũtongoria wa bũrũri nĩ mũtongoria wa bũrũri ũkĩrĩ wothe, na ũguo marakiuga kũmũtua rĩngĩ ta mũtongoria tu wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Ũndũ ũcio waya gũkorwo ũkĩmũcokia na thĩ. No nake Munya hĩndĩ ĩrĩa aragĩrũgamire kwaria arakorwo agĩkiuga gũtirĩ mũndũ ũcoketie mũtongoria wa bũrũri thĩ, no mũtongoria wa bũrũri nĩ mũtongoria wa bũrũri wothe. Na aroiga ta ũrĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ikoretwo igĩtwarwo thĩinĩ wa kaunti iria ingĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya, no taguo mũtongoria wa bũrũri atwara nginya tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri. Ũndũ ũngĩ ũrĩa ũrarehire warĩ mwarĩ thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa mathiko nĩ hĩndĩ ĩrĩa kũragĩtuĩkire Munya nĩwe wĩhokeirwo gũthoma ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri, ndũmĩrĩri ya macakaya na atongoria arĩa maragĩkinyĩtie. Nĩ igongona rĩrarĩ rĩa mathiko ma mami wa mũmbunge wa kũrĩa Thika Patrick Wainaina kana Jago, na Munya nĩwe ũrakĩhokeirwo ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri. Ambunge amwe marakorwo magĩkĩra Munya agĩrĩirwo kũnengerana ndũmĩrĩri ĩyo kwĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩgetha mĩthome arĩ we, no Munya nake arakiuga we no ũtũmirwo na we no mũtũmwo tu, na ũkĩũria mũtũmwo kĩ na ndakĩrĩ na thĩna, na arakiuga mũtongoria wa bũrũri na kĩhoto gĩa gũthura mũndũ ũrĩa angĩenda nĩgetha akorwo mũndũ ũrĩa wothe angĩenda akorwo akĩmũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa igongona oro rĩothe kana akorwo agĩkinyia ndũmĩrĩri yake. Nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra rĩngĩ kaũndũ kanini kana ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa maragĩkorirwo magĩthiĩ na mbere. Twĩna video ĩyo ya maũndũ marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere, twambe tũkĩmĩthake oro hanini, thutha ũcio tũkorwo tũgĩcokereria. Death of Mama Mary Wambui Wainaina
Ururingi njokanirio ya kimiario nuthimani wa hinya gatagati ga atongoria aria megiritanagia na munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto na aria manyitaga mbaru mutongoria wa bururi niyumiririe hindi ya mathiko manyina wa mubunge wa Thika Patrick Wainaina wa Jango mwena wa Mang'u Gatondo ya Rugongo kaunti ya Kiambu. Manyo wa hinya wa bereirie riria mubunge wa Gatondo ya Muhuro Moses Kuria endekithirie ndumiriri ya mashakaya ya mutongoria wa bururi niria yuma ithomo ne Minister wa Urimi Peter Munya inegirwo munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto udure otano yona njira huthu ni arumiriri a president. Kuja hata kama umetumwa na rais ambao tunampenda, ukipata makamu wa rais yako hapo, tufuate protocol. Hiyo message ya president unapatia deputy president anasoma. Sifanywe kama ni siasa na ujeuri mwingi. President yako na haki ya kuchagua yule anataka kuja apeane hotuba yake. Na mundu ria kombire na speech yake ndire na hinya wa kuga ndagathome speech iriku. Tafarira ciothi wana mbere giciweni giki gia Gatondo ya Rugongo na Kiambu no ndungihũthĩkire gwakĩrĩria ũteti wa ũthimani wa icoka gatagati ga atongoria ya. Kusema ukweli ya kwamba hii barabara ya Gatukuyu kwenda Matara sio Munya alifungua, ni huyu makamu wa rais alikuja akafungua. President wa Kenya tunamheshimu, ni president wa Kenya yote. Kama vile anafanya maendeleo kule kwingine, pia anakuja anafanya maendeleo eneo hili la Mount Kenya, kwa sababu Mount Kenya pia ni Kenya. Teti wa kuandikana wa kireria o mundu akigeria kwimathira ngumo kuma kuri muingi. Mwasabina uko hapa, wewe ndio chairman wa kamati ya afya na hatuna dawa mahospitali zetu. Oni anajetia barabara, ni anajetia president barabara igoka. Iriria gwathi hari president utangihota kwariria ruthio miruru. Uteti wa BBI na wa githurano kia mwaka wa 2022 onaguo ndonaga kwiyumiria thegia ihoya ria family ya mutigaire ria teti kwaga kuhura teti gongona-ini riri. Mundu nwagukiririe ngari igukomeire woe ngari umukomerie. Jambeno ni atukiririe ngari netukoya ngari tumikomerie. Munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto no ria uma igongona-ini riri ndanatemaregu gwitetera na kwireha kuhena muingi wa gicigo kia Mount Kenya agitariria uria ateithiririe President Uhuru Kenyatta hindi ya kambeini no Minister wa Urimi Peter Munya ndanahumuka kwagithia kiene miario ino. Moe mutiendetwo arenda kumutiga handu hega. Mtu asiwaambie hamupendwi. Sisi hatujawahi kusema president wa Kenya ni president wa Mount Kenya pekee yake. Kwa ihinda gicigo giki kia Mount Kenya gikoretwo gikihuthika ta gitumiro gia uteti anyoteria gitura kia president makiuma na thome ni tondu ateti ndio kakwenda maiti au kihoro. Enda tuthie karatathi-ini ga gatatu ga gatheti ya The Star. Karatathi ga gatatu ka gatheti ya The Star ni iguru rigie watho gukorwo kioya mukondo waguo na ni iguru rigie muiretu wi haha uria uretwo Mwende uria wakorirwo agegetinio moko make ni murume na kuringana na igoti inene ria kuria Machakos nirirakorirwo rikiona mundu gwetwo Stephen Gila no ukorwa miaka 30 na igoti rinene ria kuria Machakos nirirakorirwo rikimukundika kioho kia miaka 30 o ni thutha wa gukorwo agikionekana ena mahitia ma gukorwo akigeria kuraga mutumia wake na mugiko giki giakorirwo gikihanika mwaka-ini wa 2016 kuria mundu gwetwo Stephen Gila akorirwo agigitharikira mwendwa wake Jacqueline Mwende na gukorwo agikimutemanga moko make endaga kumuraga na ugirora Mwende hau ni ukuona na nguraro nyingi muno makiria nginya ni urona uthio wake uria wikarite ni giko kiria akorirwo agitungio ni murume mwaka wa 2016 na Mwende aroiga kiria giathire na mbere ni uhoro wigie ati murume gukorwo akiuga ati ni agite kumugira kana kumuciarira ciana na akiri na matuko ya muthenya wa ira ni arakorirwo agigitariria na gukiuga ati Ngai no okiheanaga mwana na uguo ndonire kihoto kiiganu kia murume gukorwo akimutharikira na njira iria akorirwo akimutharikira nayo. Leo Gila ari na thiko 14 nigetha akorwo agicokia ciro cio riko nigetha ukorwo ukioneka ringi kana kioho kiu no kinyanyihio kana ringi no ikorwo giteanirio kuringana na mateta make. Uguo ni kuga riu agikorwo igoti ni akwa gukorwo agicokia cira riko
atiro rutanganje ne ukorwo gikundi kwo kioho gya miaka 30 jera cieko njoru ni njoru koguo ni kurihira kwiragwo mwitemengerira kiuragia ikihoha na oto kiugire ithuĩ gũtirĩ tũngĩkiuga tiga tũkĩrũmanĩrĩre na cira ũcio tuone kana wĩcokia riko na wĩcokia agĩthiĩ na mbere na gwĩtungata kĩoho gĩake nĩ ũru mũno andũ kaba gũkĩaranagĩria tugaga mĩario nĩ mĩega gũkĩra andũ gũkorwo makĩoyanagĩra mabanga kana gũkorwo makĩoyanĩra nyundo. Ndeto icio nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri na ngwĩciria no tũkũhutia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩcoka thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily oro hanini na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka marĩa mangĩ mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene marĩa tũtakĩhutĩtie nĩ ndũgamano yegemainie na counties karatathi ga kerĩ nĩ tondũ kũragĩtuĩka rĩu treasury nĩ ĩronania teta gũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩrĩa makorirwo kana gĩakorirwo gĩkĩranĩrwo kũrĩ thirikari cia matũra na ici nĩ ciringi birioni 370 na bunge mũroiga atĩ nĩ kũrĩ kana bunge ya Senate ĩrakiuga nĩ kũrĩ na mũbango wĩho wa gũkorwo bunge kĩima counties kĩgĩna gĩkĩ na kĩrĩa kĩgũkorwo gĩkĩrekererio nĩ national kana nĩ rũhonge rwa nĩ ministry ya kĩgĩna na ĩno nĩ ndeto ĩgũkorwo kana yakorirwo ĩgĩkinyanĩrio thutha wa ndũgamano ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩa Senate yakorirwo ĩkĩoya matukũ maingĩ ĩgĩgakinyanĩria mũtaratara wa ũrĩa kĩgĩna gĩkũgayo no gĩcoka gũgĩtuĩka atĩ nĩ gũkuongerwo ciringi birioni 30 igũrũ rĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩagayagwo gĩa ciringi birioni 316 nĩguo gũkorwo magĩkinyanĩria ũgai wa mbeca thĩinĩ wa thirikari cia matũra na kũiganania counties iria ikoretwo itigĩtwo na thutha. Ndeto ĩyo nĩ ũkũmĩhinyia na njĩra ndaya karatathi kau ga kerĩ. Harĩa thĩ kidogo karatathi kau ga kerĩ hena mũthuri ũnyitĩte mĩmera ĩ haha na ici ti nyeni ici ti nyeni. Mũthuri ũyũ nĩ wa mĩaka 55 na umĩte kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mugui village mwena wa Embu ya irathĩro na mũthuri ũyũ ũrona haha hena tũnyeni tũtũ ndakwĩra atĩ tũnyeni nĩ bangi na mũthuri ũyũ arakorirwo agĩkiuga na arekĩra wĩira atĩ we nĩ akoretwo agĩkĩhũthĩra bangi ĩno ĩta mĩmera ya ĩta habo indo cia kĩmerera ici cia gũteithĩrĩria mũndũ koguo ndamĩnyua ĩ bangi arakorirwo agĩkĩruta wĩira ũcio na bangi ĩno ĩrarĩ ya mũigana wa ciringi 10,000 kũrĩa mwena wa Embu. Iyo kana we nĩ ũhũthagĩra mboga ici kana atĩa? Haya ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere tũkũrũmania naguo thĩinĩ wa rũhonge rwa watho tũtigĩrĩ na itua tũngĩgĩtua igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo. Tũthiĩ harĩa karatathi ka mũgwanja karatathi ka mũgwanja ga People Daily tutigane na nyeni rĩu ĩyo nĩ bangi tigĩrũ kĩngĩ. Karatathi ka mũgwanja nĩ ũhoro wĩgiĩ county assembly ya kũrĩa Gĩthumo kana county ya Gĩthumo nĩ ĩrakorirwo ĩrĩ ya kerĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkia riboti ya BBI o nĩ thutha wa county ya Siaya gũkorwo ĩrĩ ya mbere gũkorwo ĩkĩhĩtũkia riboti ĩno ya BBI na ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna ũnyiti mbaru wa county 24 counties 24 na nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhĩtũkia riboti ĩno ya BBI na nĩgetha ĩkorwo ĩgĩthiĩ thĩinĩ wa referendum. Ũguo county ya Gĩthumo nĩ yakerĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkia mũtaratara ũyũ. County ya Nairobi ĩrakiugire nĩ gũkorwo ĩgĩthũrima watho ũyũ na njĩra nene yambe ĩwikie kabiro na nĩgetha ĩkorwo ĩkĩũhĩtũkia thĩinĩ wa bunge ya county ya Nyĩrĩ. Watho ũyũ nĩ gũthũrimwo ũragĩthũrimwo na wĩ mbere ya kamĩtĩ ya watho ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩũthũrima mbere ya ũtemanĩtio thĩinĩ wa bunge ya county ĩyo na ũcoke ũkĩhĩtũkio. Ũguo nĩ kuga mũtaratara ũyũ no nginya ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩrio. Speaker Kagucia araugire atĩ bill ĩno no nginya ikorwo ĩkĩmũrĩkwo wega nĩgetha na MCs makorwo magĩtambũrũkia kĩhoto kĩao ta ũrĩa kwagĩrĩire. Kũrĩa Kilifi onaguo mũtaratara ũyũ nĩ ũtemanĩtio nĩ tondũ MCs amwe a Kilifi maroiga no nginya makorwo magĩkĩhĩtũkia mũtaratara ũyũ warĩkia gũkorwo ũgĩkĩarĩrio thĩinĩ wa bunge ĩyo. Ũndũ ũmwe na kũrĩa bunge ya county ya Gĩthii nĩngĩ ya iria speaker wa bunge ĩyo Amos Oderi augĩte atĩ nĩ magũkorwo magĩkĩarĩrĩria ndeto ĩno na makorwo magĩtuithania kana nĩ makũmĩhĩtũkia kana rĩngĩ ndĩgũkorwo ĩgĩkĩhĩtũka. Icio nĩ mamwe ma marĩa mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩnjũĩ ndagĩtambũrũkia na njĩra ĩrĩa ĩkĩgwete kana ĩrĩa yagĩrĩire mbere ya tũingĩrĩte thĩinĩ wa ndereti itũ. Karatathi ga 13 nĩ kongũrĩkia nako. Karatathi ga 13 ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa Mathira
aha niki kiuru nake mundu gwitwo Rigathi aretetera kumana na muigana wa ciringi milioni 200 na iria ruhonge ruria rukoragwo rukigwatira mbeca iria cionekanite na njira itagireire rukoretwo rukihoya kihoto kana rutha rukorwo rukioya mbeca icio ni amu maroiga mbeca icio itiakorirwo igikigwatirwo na njira iria yagireire nake mubunge Rigathi Gachagua arakiuga mbeca icio agicionire na njira iria ikigwete koguo ni gwitetera nigetha kigina kiu gitigakorwo gikimweherera hau niho tugukorwo tugikinyia muthia maundu megie kumuramura ngathiti rucini rwa umuthi ari mwihoko wakwa ni ndage gutirithia na njira iria kiagireire mheshimiwa ni arigetie gukinya thiini wa studio ni mheshimiwa Alice Ng'ang'a akoretwo ari mubunge wa Korea Thika ni tugukorwo tugiteretanga nake iguru rigie maundu matiganete maria makoretwo magithie na mbere no mbere nene mbere ya nginyite hau nguririkanie Penta Mabati Factory ino ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kio kia Excellence Award 2019 eta the most preferred roofing supplier thiini wa Kenya yothe mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warrant ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warrant ya miaka 10 hari gauge ya 30 mena mithemba ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve na magi na muka na marangi matiganite ningine mathondeka mabati kurigana uraihu uria ukwenda ndomehe githimi makurihagirwo haria uri Kenya yothe handu ya ruma na gutira marĩhi ma transport riha 50% deposit na icingi urihe makinyia mabati gwaku na ningi no urihe na installment o kahora na warikia kuriha makurehera mabati ndukimahurira thimu kugerera 0700883399 0700883399 kana 0711883399 ningi no umandikira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta tukiingira thiini wa ndereti-ini rucini rwa umuthi mathaa ngwiraga mathiaga guthie matuko ngwiraga maninagwo ni gukia na tondu ira no riragithie mbeca ndiheanite no ni nguheana ici ni ciringi 50 ndiheanite no ni nguheana na ndirahe andu eri rucini rwa umuthi ugwika atia ugatengera muno thiini wa thimu-ini yaku utengere thiini wa thimu-ini yaku thi hari M-Pesa thi hari ha pay bill wikire namba ya 800-83-83 account name wandike Jaza utume ciringi 100 peke yake ni gukorwo gikunengereria kimanji ga ciringi 50 tugithie na mbere no memere kiawe na gukorwo ngenegereria andu eri oguo ti mundu umwe gukorwo ngenegereria tukwamba guikirio hanini ndagiko emwe tucokererie na mheshimiwa koguo gutire break turathi reke tucokererie na mheshimiwa nigetha tukorwo tugikiaraniria acigie uteti cigie utongoria na uthamaki wa gatagati ga bururi gatho cia mwanya mururi wa Kameme TV gunyite ugeni ro ringi rucini rwa muthi tukorwo tugiteretanga meri matatu gutiri undu mwega tandu gukorwo makiaraniria tugakwarania ni kwendana no tigutua cira tugukorwo tukiaraniria na mheshimiwa Alice Ng'ang'a uyu ti mundu mugeni maitho-ini na matu-ini maku ni tondu ni mutongoria njamba wikurikanite na anakorwo no camba munene makiria na kwe mubunge wa Korea Thika town tugukorwo tukiarania nake na nigetha tukorwo tugikingariurana na maundu toria magitarie thiini wa utongoria wa bururi muthenya wa umuthi angine mahururirwo madaraka angine maremeire kiama maundu ta macio ri mathiaga atia ni tondu anakorwo ku na no akorwo agithuteithia meri matatu nginya ndũgamano iria utongoria na gukimatha mahinya iria koretwo igithie na mbere thiini wa gicigo gia gatagati ga bururi karibu sana mheshimiwa asante sana ndacererwo hanini traffic haria Kiambu Road dinamenya niki gitumire rugame ani yarugama tondu nyumire nyumba thinasara alala okay no ni ndakena ni ndakinya niguo karibu sana no kigeithie mwiroreri ugitwirira Thika kuhana Kenya bende magaithie tondu tutiriga kuonana muthikiriria ndamugeithia muno ndakena muno ni gucoka studio nijikarite muno itokite studio ndambire kuhuruka atokuru nigetha ndimenye family yakwa wega tuhuruke nao o tuikarite ugo covid igiuka riu nyingi tugikara makiria na nikarari kahinda kega ona na guikara na ciana tondu turerirwo tutiriga guikania na ciana wega na gucimenya wega riu nditoi wega muno na tutunjui wega muno na niturekire maundu maimwe hamwe turagwo
Kuguka situation itari njega ri ukamenya uria ukumihandle ituike njega na ndirakenio ni aciari othe ni marahotire gwikana na ciana ciao wega na maracimenya wega na ngamucokeria ngatho muno tondu ni mwanjokia studio-ini ni ndajia kuona thabari anga ya gucoka ni ajia gukinya. Karibu muthikiriria ndamugeithia muri othe ndimumisite muno na nie ni misa kwaraniria na andu na riu tondu wajita muthenya wa muthe riu ni kuma ha guthi na mbere ni mari nyonaga maita maingi koguo ni kwenda kumera uguo. Asante sana. Thank you muno makiria ithio twakena ni tondu wa guyuka gwaku na nigetha tukorwo tugikiaraniria na mwiroreri riu no ikiugo ukoretwo na family tondu andu makoretwo ringi no mere ukorwo makimenya kai wehereirio teti kana ni atia kai mundu makorio magithie na mbere na njira hana ati. Biblia yugaga atiriri ni kuri mahinda all season. Riu season yakwa ndariho ukigia mundu ungi no nginya nake ngiamuheire nabathi ya kuruta wira na nyingi mundu ndaturagirira undu umwe murango wa hinga utwira ungiuka hinguka na ungi no wahingukire na ngithi na mbere na nyingi no nginya tungireteire riu nyingi season ire ngiguka nyingi tukorwo twi handu hau ni kuona ni kuri mahinda ma maundu mothe ti kweherera uteti ni kwamba kweherera maundu macio ihinda-ini riu mathi na mbere amekuo na mambe matwarithie tondu na ithuĩ rĩrĩa twarĩ kuo na ithuĩ twatwarithirie ũrĩa twahotire. Tukihurithania kana tugikia kaviro kana drumeni gategati ka matuko macio mwari kuo na matuko maya mari kuo tondu tena to miaka minini mithiru urona utongorio githi na njire hana atia makiria nginya thiini wa bunge cia senate na bunge ya national assembly. Ingeba kwambĩrĩria na kuga na miaka 3 na mieri 5 nikuwa ni ndimemenya na ni thia na ihenya muno tondu ngĩnjĩra ni miaka 3 na mieri 5 kuma rĩa ndaimire gĩtĩ-inĩ ndĩrona tarĩ ira onani no ni nyonete maundu magithi na bunge ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa twarĩ kuo ni citiganĩte muno. Rĩa twarĩ kuo no amenya reke twambe tweta kĩama kĩa Jubilee twarĩ kĩndũ kĩmwe na twaragia mwari ũmwe haya tukinyĩtie oro rĩu ndĩrona kĩama kĩa Jubilee ti ũrĩa ndagĩtigire no niĩ kwanja ndĩ member wa Jubilee tondu ndakĩrũgamire na kĩama kĩa Jubilee nginya mwiso ni kuonania for now ndĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee tondu ndandĩkĩra marũa nĩ ndaimire Jubilee na ndirio kĩama kĩa Jubilee tondu ndahotire kumarehera kura 55 kũrĩa Thika ni kuona ndingiuga atĩrĩ ndi member wao no kũringana na ũrĩa twarĩ kuo na ũrĩa kũrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ siasa ni cenjetie muno na njĩra nene muno andu atwaragia rumwe na atwahotire kugucia twi muno umwe gutigo guikarite na maundu maya twekaga twi kuria bunge tigo ndiracoka kuona thiku ici guikarite no kwiragwo siasa niguo ikoragwo hiana umuthi niyo na rucio ni ungi kuringanaga na atiriri we wi mwana uri kugithaka muthako ucio. Haya no horo wigie ndeto uhoro wigie nginya atongoria gukorwo makigucania na njira nene twakorwo twathokirwo clip haha ĩgĩmainĩ na maũndũ marathire na mbere ira hĩndĩ ya igongona rĩa ũkĩhurukia mami wa mũmbunge ũrĩa ikuo kũrĩa Thika Jango arokĩhuruka ũhoro na atongoria marakinyĩtie kũu marakorwo makĩgucania na njĩra nene mũno makĩria na nginya ndũgamano gatagatĩ ka mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na minister wa ũrĩmi Peter Munya ũrĩa ũrakĩnengeretwo ndũmĩrĩri agagĩthoma ambunge amwe makiuga ndũmĩrĩri ĩyo ndagĩrĩirwo gũthoma ĩragĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩnengerwo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akĩmĩthome arĩwe nditimũrano ĩno yothe ĩgũtwerekeria gũta bũrũri-inĩ ũramĩone hana atĩa makĩria ta ĩrathire na mbere mũthenya wa ira mathiko-inĩ. Wa mbere ũguo tiguo tũkoretwo tũhiana ithuĩ andũ a kĩrĩma mathiko nĩ tũkoragwo tũmahete gĩtĩo mũno tondu mukorwo muthiete kuriria aria mararira na kiundu ta kiu tutikoretwo tugikona mwena-ini witu no riu nona riu siasa ni yumirite na nikio ndakwira ni twahukanire riu kwina andu amwe no na andu amwe no ngina tutiragucia wega na ingihoya andu agwitu na tondu ni ngucoka siasa-ini oro riu hakuhi I think hindi ya gucoka thutha wa hema ni nginyu hindi ya gucoka thutha wa hema ni nginyu twarie twi mwari umwe wa mbere tumenye what is the interest ya andu a Mount Kenya ona tugithakaga politics tani oko ni gucoka Thika githaka politics cia Thika gacoka ngamenya above all twambe to serve andu aitu and ni tucoke to serve the nation riu ungiona maundu maria marathireire ni undu niguo ndakura ni undu niguo etukanire kwi muno uragucia mwena uyu na kwi mwena uragucia mwena uyu ungi no the ni marenda gushine ni kuonania ingiamba kumera bisa ndirari njega muno tondu mundu wothe arathiete ku arathiete kuriria muheshimiwa wa gwakwa Wainaina ni undu wa kuruzimamu wao na mundu kuruzimamu wao mutikoge kaundu keraithi muno ni kaundu kena hinya muno na no witwiragwo nyina wa mundu niwe ngai wake wa keri so ugithie kuriria mundu ta ucio wagirwo gukorwo uthiete na njira njega na andu rimo magatigaga drama
na especially tondu andu aingĩ twetagwo atongoria tondu tongoragia andu aingĩ aria makoma tumite thutha na ni makoma turorete muno ni kuonania ungikinya handu ta hau no nginya ukehe gitio no kahe andu acio gitio taru ngenda kuga atiri ni undu wa kiundu giki giokire tamu ino ya keri I think okay head development iria twambitie mbere taru ni ndrona wona mwagucia mwarega kugucia mwe muono he maundu mage matigao na thutha tondu takoro tathika riu ngirora kuria ndari ukona farafara iria nyingi ndatigire ni iria ndatigire ingi ci pipeline iria ciambiriirie ni iria riu ni hindi cira implement mwaka uyu tariu bypass iria ndatigite thika cigikiro cia kuhingura thika ndatigire da break ground na warora riu ni hindi ciratuika completed what am I saying itengerera ria twatengerire miaka 5 ya mbere ri ndigwiciria uhoro ucio ni urathire na mbere miaka ino ingi 5 riu miaka ino 3 na mieri 5 ni it has slowed down tondu hindi atwari kuo twathia tukagucia twikindi kimwe twathi kumatha twamathaga twikindu kimwe turi a jumbe othe taru bypass ino irathondekwo thika ino ya kuhingura ya ku east congestion ya thika ino yumaga BAT yukite kiganjo ithiete ya thina igathie kundu gwitagwo witeithie twamiambiririe na mundu witagwo Moses Kuria na twathiite kuhoya barabara iyo na Moses Kuria niki tondu hindi yo twaragia twikindu kimwe na twaragia twigiciko kia Mount Kenya mbere tukamba kugucia na gwitu tugacoka riu tugoka tugathaka maundu ma national no riu ungira nire hari hakinyite ri riu ona tutingihota guthi kuhita twi hamwe tondu twamukanire riu ukarora tutirahota kugucia no ngiona andu me hamwe mangigucia ri ni magucagia maendeleo me hamwe makugucia maundu makwa me hamwe makaria me nyumba makaiguana taru ndronire okone ta hindi ya munene wa bururi aretanite urona ni mwahumo urathie mwahuri ungi ndurathie ingimera ati ona kuri uguo na tondu ciothe ni siasa ri tuikare hamwe tumenye twi kindu kimwe turatongoria wanjuku umwe twambe tumenye maundu ma gwitu tucoke tumenye interest cia gwitu no to miaka ino eguka even years later thank you muno makiria turathie na mbere na gukiaraniria megie oteti tumenye maria makoretwo magithie na mbere no mbere ya tugikinyite hau nyambe ngorwo ngikumenyithia ndumiriri ha no tugukorwo tukimureka nginya mĩario ya kuri githie na mbere theci gatagatĩ ka bururi ni kiracokia mutongoria wa bururi ukorwo ari mundu roko handu gukorwo ari mundu wa gukimurika mienere ngi ya bururi no mbere nene nyambe ngorwo ngikuririkania ati wewe hau na ni ukoretwo githinika ni thina wa mai ugakirigwo gukumaruta nako ndukamakeregere tondu Waterlife International ni kambuni iria hurani hari wenji wa mai ma borehole guku Kenya na gitaro kia East Africa kire yothe na nginyagia muthene makoretwo menjete makiria ma borehole 1,100 riu horo mwega ni ati mari na mubango mwega muno wa gutoforera mai we na ukorwo kiriha o kahora na ni maria maragitwo borehole malipo pole pole riu ndwagire gukorwo kimakio ni mai protein yaku mugunda-ini waku mucii iona kana njira yothe ungienda gukorwo kihuthira mai thiini wa kiganda giaku itikira gukorwo githie mwe kwa imwe nginya kuria kwa Waterlife na ukumakora kuria Ruiru town Waterlife building na mariganetie na Rally Market kimahurira thimu kugerera 0722 730 626 kana 0721 800 151 0722 730 626 kana 0721 800 151 Waterlife International we know water is alive no wega muno makiria ni wega ukorwo ugikimenya kuria mawega makire warikia gutoforerwo tumairi kana we uroria ugitoforerwo maiko no ugure kafuroti ni getha onegwa gutoforerwo no rimirire ku uguthie ku kuria kwa Jinland Housing Development Company Limited aya nao ni endia oma a migunda makureire mugunda kuria kirima mbogo na ya athi Juja Farm mugunda wa kirima mbogo wi kilomita 25 kuma Thika town brothi cia kirima mbogo ni cia 50 by 100 na thogora ciringi 150 nginya ciringi 250 na cio brothi cia Juja Farm ni cia muigana wa 40 by 90 na thogora ciringi 150 nginya ciringi 220 Jinland ni manyitanite na bengi ya Equity gukuhotithia kuriha broti yaku o kahora ito no kiage kimanjikagia mbeca hamwe urabatara kwiga deposit ya ciringi 50 na icio ingi urihe kwambiriria ciringi 11 oro mweri kana ciringi 2,700 oro kiumia kwa ihinda ria mwaka umwe tu aigithia a mbere ni magukorwo makihero ringima ya mahiga hua aha gwiraga ni kamuthingi ukire murore na migunda ino yothe ina title deed koguo gutire guthi gwetherera kiaranirie nao kugerera 0742 81 9000 kana 0724 252828 0724 252828
kana macere wabici-inĩ ciao kũrĩa Millennium Petrol Station gĩthũrai kĩa 44 boroba-inĩ ya Kameme Road, General Housing Development Company Limited, where plot are affordable. Thank you muno makiria. Tukwamba guikiria ni tugukorwo tugicokereria kahinda gatakiri kurwa show. Turanigira mheshimiwa Ali Sing'ang'a ni mheshimiwa kuria Thika, niwe akoretwo ari mubunge, niwe wari mubunge hau kabere mbere ya mubunge uria wikarire kwa ihinda riri, na akiuga ũteti-inĩ ni aracoka, ndathiĩte muno arambĩte kuheana kahinda ka mirutĩre ya wĩra. Tuikirie ni tugucokereria nake. Kameme TV. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega, uka Jinlad Housing Development Company areruma kureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika town na wi area ya 14 Falls. Broti ni cia 8 acre na thogora ni kuma 150 nginya 250. Na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40/90 na thogora ni 250, 220 na 270. Jinlad ni manyitanite na Equity Bank ukuhotithia kuriha broti yaku kahora. Wanabatara kuiga deposit ya 50, balance ureke kwambiriria ciringi 11 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka umwe. Wihike tareu Jinlad mena ofa ya gwitira aguria mbere 1,000 ya mahiga broti-inĩ ciao. Migunda ĩno yothe ina title deed. Thimu nĩ 0742819000 kana 0724252828 kana macera wabici-inĩ cio Millennium Petrol Station gĩthũrai 44 barabara-inĩ ya Kameme Road. Jinlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Can you believe it? You're getting married. I want nothing but happiness for you, Mara. I want the same for you. What are you and Amara talking about? Amara is my friend. She is getting married to one of my closest friends, so not today. In this life, everyone have their own paths. I want you to promise me that you'll never give up in life. Oikararie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Tũikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gatho cia mwanya nĩ twaikiria na rĩu nĩ twagicoka. Ngwĩraga ona ngũkũ ya thathi nĩ ĩgĩkagĩrio na ĩkĩrĩ njega atĩa. Nĩ twagicokereria tũthiĩ na mbere na kũrunga na mheshimiwa Ali Sing'ang'a, na tũraranĩria ciĩgiĩ ũteti, ciĩgiĩ ũtongoria, ciĩgiĩ ndũgamano na ngucanio iria ĩkoretwo kuo, na aroiga atongoria nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩcoka thutha wa hema kahinda nĩ gakinyu na nigetha makorwo makĩaria na mwario ũmwe. Tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria icio nawe twarĩria Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter nĩ @Kameme TV Kenya. Ni ũkũnjĩta Maina Kihumo na ngũririkanie atĩ nĩ ngũkũrehera ciringi 50,000 kahinda gatakĩrĩ so, koguo ndũgetĩkĩre gũkorwo ũgĩgĩthiĩ kũraihu na thimũ yaku. Ũgwĩka atĩa? Thiĩ thimũ-inĩ yaku na ihenya thaa ici harĩa ha M-Pesa. Wathiĩ harĩa M-Pesa ũthiĩ harĩa ha Paybill na nigetha ũkorwo ũgĩkĩra namba ya 800-8383 account name wandike kiugo Jaza utume ciringi 100 nĩ ngũkorwo ngĩgũkonjũria ciringi 50,000. Andũ erĩ nĩo mena mweke ũcio, koguo ithaa rĩrĩ nengererie mũndũ ũmwe na ithaa rĩu rĩngĩ rĩa thaa 3 nginya thaa 4 nĩ ngũkorwo ngĩnengereria mũndũ ũcio ũngĩ ũmwe ciringi 30,000. Twacokereria na mheshimiwa na tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ marĩa marakoirwo magĩgĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Tũgĩkĩria nĩ ndoiga nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩario ya mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa arakorirwo agĩkiuga andũ matigacokie mũtongoria wa bũrũri ithe mũno makĩria. Rĩngĩ mĩario ĩno no ĩkorwo ĩkĩonekana tarĩ gĩikaro kĩrĩa arĩ nakĩo kũrĩa mwena wa Sagana, na mĩario ĩrĩa andũ makoretwo makĩaria na kuuga atĩ nĩ ũrĩte ground na nĩ kũringana nawe ũmĩiyũkĩtie kana ũramĩtaũra na njĩra ihana atĩa. Okay, no niĩ rĩngĩ ngĩkiuma mbunge ndagĩtigĩte mũnene wa bũrũri na mũnini wake makĩruta wĩra me kĩndũ kĩmwe. Rĩu mĩario nĩ ĩcokaga ĩgoka, no ciaca ũguo ndaiga nĩ cithiaga cigĩcenjagia.
na nĩ matukiaria ma munene wa bururi ri ndathurirwo nĩ ithuĩ tũrĩika ithuĩ twaragia ithuĩ nĩthuĩ twaheanire munene wa bururi kwĩ bururi na nĩma andũ nĩ matinde makiuga nĩ marenda munene wa bururi acoke mashinani kaneke no ga imagine twina maundu maingi muno me mbere itu wa mbere nĩ hĩndĩ cukuru ciracokirwo na tũ nĩ tũiga cukuru nĩ iracokirwo nĩ hĩndĩ tũrageria kunyita mĩtaratara no amenya ciana icio nĩ irekire mũciĩ mũno mwaka mũgima kuma mweri wa 3 last year na rĩu nĩ hĩndĩ maracokire ona nĩ konĩ ronire kĩgeranio kĩrĩa kĩrekirwo kia NEC ciana citinahota gũperform wega mũno tondũ nĩ ta mariganirwo gũthoma rĩu ukona ena maundu maingi muno agirwo gukorwo agika kumenya githomo ni giacokora kiagirwo gukorwo kiri ni agirwo gukorwo akimenya uria tukurikava economy kuma ona riu covid ritirite tondu covid ni rahingire mawira maingi muno ni uramenya nginya bado turi o kafyu-ini riu ringa imagine munene wa bururi yagerage kuga twambe tunengere munene nafasi ahote gukorwo agitwarithia Kenya na mbere tondu ni maundu maingi muno makoretwo na ni okorwo ni ndathikirie miario yake wega ni ndaiguaga na ni amuhete gitio muno na niwe munene wake na niwe mundusu wake riu ngamenya siasa no wathi uguo irathii ri he handu hari kinya nginya andu aya uraigua riu tiga riu munene wa bururi na munini wake andu angi othe ni mari kinya handu macoke kuria mashinani na andu aya othe urona mena itireke twambe tuge andu othe mena ite oro riu noguo magukorwo makiaria at national television at a national level tondu tukiuga ta riu ndakura ni ngucoka kuria mashinani especially no muthi ndathi kuheana ndiurite ati mashinani kura ni kuhe mujumbe uria wikuo nafasi akorwo agitwarithia nigetha ndakanaige handu ndamuhingicire na ni monake Ngai agikuhe nafasi ambe akwire ino ti nafasi yaku ni nafasi ya mundu ungi no nginya ukamuhe kamweke kau nigetha arute wira ona nigetha hindi yo yakinya ari andu athika ni magakona nafasi ya kuga o niguo mheshimiwa ari ciekire o niguo mheshimiwa uria ari kuekite makompare na ni makahe wira mundu uria makakorwo makihe wira o mwaka ni thiheanaga basari cia guthomithia ciana cia ndigwa na ciana iria koragwo na mahinya maingi muno na riria ndari ko ndaheaga ciana ciothe cia secondary na university no riria ndahotire go step aside ndatigirwo ciana cia university he kiti yakwa ikoragwo yakwa na mbeca na arata akwa na umuthi ni kuo gutinda ngicokia ciana cia university thukuru iyo ndiatiganire nayo tondu kau ni kaundu nyendete gwikania nyendete githomo muno na makiria na njira nene muno tojitikitie mundu wothe uhota kwirugamira ni mundu wothe wathomithire na ciana iria citangihota gwithomithia ri ni nyonaga ni wega tumathomithie so reke njuke back ukona atiriri noguo ni ndakorwo ndakwira haru eno wona kwagucanio guo ri na tondu no twicoka na tondu itine gwitio cietagio ri na no ndicoka nani ri andu ayo othe urona makiaria guku iguru ri ni tukumahiuhiria ground tondu andu nao aria Wanjiku ri etereire miaka riu 3 na nuthu na gukorwo etereire miaka 5 ni kuonania aria mekuo makorwo mataderivate twi thutha tukite guka kumera you did not dekirio you did not do na Ngai imagine to gwakwa thika hena andu aria angikura kungi guothe so ciaca ici ciothe urona ni cigo calm down tondu Wanjiku he handu agukinya athane Wanjiku he handu agukinya athane na riria Wanjiku ari athana andu othe urona Nairobi magukorwo me mashinani magitengerana na kugeria kuiguithia Wanjiku I am the best nonake Wanjiku arakioneka bado tagayukanite kuringana na uria nao ateti magayukanite asa Wanjiku ni arikinya Wanjiku ni uria arenda Wanjiku wa thiku ici ri ni Wanjiku muge Wanjiku wa thiku ici ni Wanjiku muge tondu ndirona nginya atumia akuru no aremo kwaria githungu no ni uri oi niki oko ni ta mai macio wakorwo watangatha haha mai macio Wanjiku ni kuria mai macio marendekana oko ni ta barabara ta riu kurairire andu ni maramenya kuria barabara cithukite okorwo ni githomo andu ni marenda ciana ciao ciheo basari macoke thukuru so Wanjiku no nginya amenye no goka kumurutira wira ucio na Wanjiku tu ni athikagiriria taru no ngoro ni njikarite itari ndoka haha Kameme kwaraniria na andu no andu ni maririkana mieri riria mwari wa Ng'ang'ari kuo mieri iria aragia na maundu maria igaga na maundu maria arugamireire ni kuonania ndagika eno maundu ni makwamba kuihiuria ugo marehiuria Wanjiku ndariganagirwo kiundu wairire Wanjiku no akaririkana maundu mathe mwaririe na Wanjiku no akaririkana actually ugathi mucemanio guoko kuona iguru na haria thutha
urio kiuria kiu na ni waigire ona riria wari kuo kana watwirire ona ni urahotire gukorwo wikite ni kuonania ndukae kuga Wanjiku ni mugayukanu Wanjiku ni kwirorera haya tukimurika wauga we mumemba wa kiama kia Jubilee correct na nitukoretwo tukiona kiama giki ni kigayukanite maita maingi muno na maundu maria maratwarithio na mbere makoga matiagireire age makoiga ni maragireire kwa muhiano Senator wa kuria kauti ya Murang'a muthenya wa ira ni arakorirwo akihororwo madaraka kuma giturwa kia muhuri Mucarica na kirakorwo gikinengerwo Senator wa kaunti ya Kiambu ni ona ta hena kihoto kiiganu na aria angi atandatu nao meriga gukorwo makieherio kiama senators akwamurwo kuria ni hamwe na Isaac Mwaura no tuka igoti ria ni makuru makiamba gukenyitirirwo ri uteti ucio no hana atia aya ni magirwo kurwo makihamurithio hena kihoto ya kumahamurithia kana ringi kiama ni gikoretwo gikinyitia kamba muno rimwe njikaraga ngaririkana ndacitũinire kuria Kasarani tondu ndakiri umwe actually ndari umwe wa andũ arĩa maririe Kasarani rĩrĩa twafoldire ciama iria ingĩ ciothe nwanyita rĩrĩa twakũnjire hema ya ciama iria ingĩ tũgĩthondeka Jubilee na kwari na gĩkeno kĩnene mũno tũgĩthondeka Jubilee no ndirenda ngwire Jubilee ĩrĩa ndĩ tondu ndakũra ndirĩ ndĩraima maũndũ marĩa mathiaga na mbere Jubilee nĩ rĩmwe nĩ ndigauka ni kiama kiria twagitaga Jubilee kiria kiari kia Unite Kenyans tondu ndagika ino ndirona ni kugayukana tugayukanite ta njuria ingiurio way forward and I'm speaking to our people na ndagika ino ngiaria ndirenda andu mabe mamenye ndire acoka siasa-ini na ndire take position no ingitua kurio ingiuga tondu ndi muteti ona riu ndagika ino na ndi mutongoria nie njitikitie andu itu no twarie twiru na mugambo umwe tukungikinya kugie andu neutral na andu matarenda gukorwo me mwena uyu tugerie kugucia nie ngerie kugucia kuria ngerie kugucia Wanjiku wa Kibe ngerie kugucia nginya uria meja no ngiratuma njuge nginya uria meja tondu ndui ndirari gite-ini gwikinya miaka wetatu wa kanari andu ni matuikaga very unpopular mite-ini actually right now ngithi mashinani nikio ndakwira uria andu magukorwo me very popular ni andu riu magukorwo makioya leadership kuma haria area ngiri diretikia atiriri kugitana mucemanio ungi andu othe metu reke nie ndigae guthie ndimwite to urari wa sagana ko ni ndirerito njike better or I advise igirigire mundu wothe etu tondu niki oko ni murenda andu amari mwario wanyu ri no korwo BBI nira ina maundu irarehe mega guku gwitu kirima-ini ri then ndukarege gwita andu amwe arafu utigia ria ngija ni wenda twarie twi mwario umwe niki jitikitie mutongoria wothe na kura ithano ri no kura uyu onena kura ithano no kura singikio against ri umenye ni ciaku ukorwo kinyihanyihia mwena uyu ungi ingirendete mundu wothe eto arege guthie tondu rimwe andu ingi nio magayukanagia andu harai na lift kanini lift igoke inenehete ni njitikitie na njitikanitie na andu kwaraniria muno tondu mungiaraniria no nginya mukorwo na middle ground nie uhoro wa politics ino ya kuhurana vigorous riri ni gututhukiria handu hanene ni gututhukiria handu hanene ni ngiuga atiriri andu othe meto twaranirie ti andu amwe meto twaranirie andu othe meto twaranirie tuhuranire thiinie media ndigakorwo iho twaranirie twirani uria wothe tukwenda kwirana tumeja twina mwari umwe na msimamo mmoja munya na mageo ni twakimenya no ringirio ri ungi which is okay nigugwira gwatiriri family ri ona riria wena family gwaku na ndina family yakwa ri ni tuikaraga thi tukaraniria na tuimaja tukaria twi mwari umwe gutire mundu ungimenya kana mutiraigua intana madamu hwae tondu wona waimaja ri mukukorwo mwi kindu kimwe what am I saying wona twenda twarie twi mwari umwe tutige kugayukania ati he mwena umwe uraria na warora tukiaria ma ni 50-50 magayukanite 50-50 no kona aria ngiri ringi ni aria matari bold mataraimirania tondu kwi fence sitters ni uria ndari ku need andu aria mendete gukorwo ndi mwena uyu na gutangatha murugamo wakwa no ndira imagine he andu hari kinya turi na mwari umwe na tuiguane for the benefit of the mountain for the benefit of the mountain na twarie ma na andu marie uma wa county ito na twarie ma haria tugutwara ruriri rwitu in the
years to come. Tondu rä ciana citå rä nä cigatåria kä å ria one day. You are in leadership. Nä waobire leadership ä yo rä rä a yendekanaga. Tukimurika uhoro wigie ndugamo yo turario uhoro ayo mugire kiama kia Jubilee gathana miaka igana rimwe gire ucio netaguo mwakiugite no thaici ri kwina njatu igire oiga munini wa mutongoria wa bururi muthenya wa ira araugire ni atite muno President Uhuru Kenyatta na andu aria maragayukana magayukanite gatagati ka raini ya president na raini ya munini wake na kwina kiama kirathondekirwo kiretwo kia UDA na kwina mucemanio wiriga kuria mwena wa Karen na nginya acimi aria macemanitie ku nginya gicigo gatagati kia bururi marikuo makiugo na bia ciao maucoka riu guciroria mwena ucio wa UDA atongoria ni ona ta mena umugo maruga ni mateanite ni tondu onio cause ya ngayukano ire koretwo muno makiria munini wa mutongoria wa bururi akimurikwo tari gukoretwo ringi agithie mugaru no ria president akoretwo akiwa ndaiga ni interest andu othe mathia na interest yao tondu turi andu a kiama kia Jubilee uria tugire president ndagire gukorwo ni ureka maundu mangi magucokaniriria twina secretary general witu secretary general no wagire gukorwo agita andu akimure what do you want niki giki murenda what is this that you are missing tondu nyonaga atiriri the more you beat people ginya tona twaku the more you fight them the more they become rebellious the more uramacokaniriria rimwe mundu ona wajikwa ngirora no igeti na ng'ania ri niwe muruto ni aretitwo ararega guthikiriria mwito no angiuka aigeti mwite ri wajikunia kuria uraregire kumwita ni undu wake so igiuga Tuju up his game na arega ku up his game draria ma uria kuri these people will leave or they have already left ni kuona niki ndanahota kumacokaniriria munene wa kiama na nirimwe ni nyonaga onake ni atikaga position ndagire gukorwo agitake position tukingira tweritwo kiama nikio kiriaragia na kiama nikio kiriathanaga na kiama nikio kiriheanaga ite kiama nikio kiriheana mawira kiama nikio kirikaga wanyita Secretary General ona ndagire gukorwo agithikiriria muno andu aria angi maraiga atia tondu niwe waheirwo hinya wa kuran kiama no wagire gukorwo agicokaniria andu ati akimagayukania wanyita ti akimagayukania na tu igicoka njugi atiriri ndeke andu maheo nafasi ya articulate issues yao taru no heire kahinda njuke ndiarie wona ndiaria ri ndaima nja uhoro ri ndeke ngerwo atiri ucio tiguo musimamo wa kiama no na ningacoka ngaiga atiriri ona ndarikia haha ucio ni kuringana na Wambui wa Ng'ang'a ni kuringana na nie na ria nguhe opposition ya kiama ri ngaiga riu ni kiama kiaria no tutiagirwo ringi nyingi on tondu riri wira wa uteti ni mundu kuyaria na ku represent andu aku tutiagirwo kuhura muno andu makiaria opinion ciao kana wona ne andu ni maririe na kuja muno kimete maririe thiinie kimete mucemanio mahote gukorwo makiariria thiinie tondu na ni ndicoka uteti-ini ri ona riu ni ndenda gukwira riria ngucoka ri andu agwakwa ni makunjuria atiriri take position na ni kumera atiriri give me position nigetha hote kuma represent ri wona ndathi ndamera atiriri ni ndenda guka kumuserve makunjira take position ugukorwo wi mwena uriku na ni kumera give me position position ira makunjira na kana ni mwena iria makuhe that is exactly what I'm going to do niki tondu ndenda kumahoya wira ndenda mahe ni kwa no nginya akorwo ndi mwena wao Thegio no tuguthi na mbere na gugiteretanga makiria iguru rigie maundu maya moteti uhoro wigie BBI ni ungi wa maria mahiuhitie ciande na njira nene na makarehe ngucanio nene muno makiria no tugukorwo tukimurika nginya uhoro ucio wigie maundu ma BBI na murugamo waku ni uriku no mbere nene nguririkania uhoro wigie mbeca ndi nacio ni 50,000 na ciringi nacio 50,000 ni ciaku na ugwika atia nigetha uciegwatire na iyo itikira gukorwo githie thiini wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa uthie haria ha paybill uwikire namba ya 800-8383 account name wandike Jaza utume ciringi 100 peke yake na ni ugukorwo kigwatira ciringi 50,000 na iyo itikira guthie thimu-ini yaku oro ringi haria ha M-Pesa paybill wikire 800-8383 account name wandike Jaza no tume ciringi 100 ni gukorwo kiamukira ciringi 50,000 na thaici ni muhotani turethana nake na nigetha tukorwo tukimnengera muhotani wa mbere ciringi 50,000 koguo muhotani wa mbere niwe turethana nake na ni gukorwo gicokereria nake na nigetha tukorwo tugikimenya nuyu wakinukia ciringi 50,000
Mheshimiwa ndiwe engio ihinda tarigana atia na kuiguithania andu agicigo atigati ga bururi na ndiyo kuringana nawe niki kiagite na ni atia kwagirwo korwo gikwo nigetha mubunge Moses Kuria uri aria mubunge wa Njigwa Kibia Kario Rigathi Akario Kanini Akario magakorwo othe ni kiongo kimwe na athi kuria gwitu Murang'a otaguo niki kiagite ni utongoria mwagiriru kana ni kwirorera andu meroreire muno ingitwa guthoma siasa ria iho ni atiriri you know before mostly turaragia na mweri umwe tondu ni turari our president was there. I think the problem is that riu munene wa bururi after the another 1.5 years ni agukorwo term yake yathira and now we'll be looking for another leadership. I think now right now adu either the others want to become hari iguru na he aria angi maracaria kingi he aria marenda gutuika king makers ga imagine riu haranio no yothe nikio iho andu makigeria kwi arrange na kunyita raini ya thirikari iri gigakorwo igiuka. I think it is all about transition. Ni ndo ni transit from this leadership to the next leadership. I had all the hana kro na transition ginya munada-ini niwona ginya andu makirwania ciamani wa munada handu hothe kana chairity wa kanitha kana chairman wa handu hangi hindi yothe hena transition ni hakoragwo riu na maundu ma urona realignment ni kwiria raini andu mari ni kwibanga marefanga nigetha ma take position na nikio urona riu guthiete uguo guthiete ndakura wona riria turinyita position riria turinyita mutongoria atuhe line up this is it this is where we are going because undu mwe ndenda kuga seriously na toranirie na tuiguane andu akirima then wa realignment ino yothe irekika na gutire mundu nguga ni mwega kana ni muru but this is my position how in terms of that no ginya tugaikara metha iria nene gugicirwo ugicirwo bururi wa Kenya ri ni undu wa population iria ikirima-ini ri no ginya tugakorwo twi metha-ini. This is what I'll tell everybody who is interested na gutongoria kirima gitu to the next level, to the next leadership. Tiate kuga tondu turae na mutongoria the president was from our place ati tutigakorwo metha-ini iria nene bururi wa Kenya ukigayo no ginya tugakorwo metha-ini bururi wa Kenya ukigayo no ginya tugakorwo metha-ini because of the numbers that we have ndugikorwo na share nene uhurire andu ndasi no muharire makofi asa gutithiaga ugu tondu no ginya wa mbere ni turutaga biashara iria nyingi muno wa keri tuna numbers wa gatatu ni turenda andu itu makorwo na tukiheo enough money share na tungikiheana leadership tukorwo tutari metha-ini ri stigakikega usikaraga kuguitikana gwitu ni kuona my position is whatever the case no ginya tugakorwo na mundu metha-ini sikigayo thagio ni tondu ndero mahinda maitu ni mainikiriria na no twakihoda gacigano no tugwicokia ngatho uguo ni ta kuga wiga ko tutika gite kia president ugako kwina kia deputy kana maundu ta macio waiga riu wahota ku summarize ati tugikana ko tithwe president tugikana ko tithwe tuko twi president from 22 towards 27 no ginya tugakorwo na mundu metha-ini iyo ya gutawara bururi because of the numbers that we have andu itu tutikeriganirwo na no ginya twimenye na no ginya tumenye the strength that we have na no ginya tumenye that economy ya Kenya igithomo ithuĩ ni ithuĩ tukoragwo tutongoretie na tondu wajira kahinda gaitu nigathira na ni kwenda gutuhe murugamo waku nginya wa BBI ni uriku murugamo waku na ihenya ni tukirikia president aturie tuthome still na tondu ndi mutongoria na he andu ingi muno mathikagiriria ri please give me an opportunity to finish reading that document ngoro na msimamo if it will be good for us I'll say it is good if it is not good for us I'll say it is not good so right now I am still reading it na ndirekora turerirwo let us read the document na ndimithomete muno ikoragwo ngari ni thia na mbere na ngimithoma ngimichambuaga and again njiri andu athika ni kuondorete daima haha gwikinya thaa 4:30 niguo ndathi kuhe ciana icio bursaries macokie thukuru ciana ni ngoragwo na ciana 50 a university aria thomithagia every year na makigraduate they make me feel very happy na ndiekaga tondu kwina ithurano next year kana kwina ithurano ona ndagwa ni ndaheanire bursary 2018 ndaheanire bursary 2019
last year ndinaheana tondu gutirari na cukuru this year ndathie kumacokia nigetha ciana citũ ithome na barabara iria ni ndirakena muno reke ngwire ingĩurio legacy ona kono ndege gucoka gĩtĩ gĩa Thika ndina legacy ĩrĩa ndatigire na ndiramiona mabarabara maya mothe ndatigire bypass nginya ĩrĩa tweranaga BAT ngiuma gĩtĩ-inĩ mucemani ũrĩa ndaholdire wa mũico ni bypass yaimaga BAT yumire handu haria hetagwo group haria Hadera Monte nigetha tunine bypass congestion ire koragwo makongeni na barabara ino ya BAT ino yumagira kundu gwitagwo Witeithie ni ndatigire ndekira barabara icio so andu a Thika limited you I am so happy with you and I'll be meeting you soon. Asante sana. Karibu sana. Na ujitage maita maige. Gakenaga na niki utaranjira ne njikite mazoezi ndikarite good. Ndigukira kwanirira ino. Atari stress guthira. Stress yathirire mtu wangu. Othona stress ndi yathirire. Gikorwo na kahinda kega. Riu ndirenda kumera ona ingiheo miaka ingi 5 ni marehaire kahinda kega muno ga kurikira kwimenya na kwiyenda. Riu ingitua kwiragwo ungenda gutungatira andu wambe wiyende nigetha uhote kumenda. Koguo wichonje riu ni haririirie ukorwo icwaki ha. Riu mangijira run ingimura how far do you want me to go. Thank you muno mageto gwita maita maingi na maingi muno nigetha tukorwo tugikiaririe nginya horo gie urumwe wa gicigo gitu ya gatagatĩ ga bururi na muno makiria twaririe nginya Wanjiku nigetha ona atongoria magayo kana Wanjiku makoragwo mario kindu kimwe. Thank you nikugwetha mahinda mangi ojethe tuikarage nawe tuterekage na tugathia na mbere tukimenyania ate kurathie na mbere ona ria ndirikia guthoma document yakwa ya BBI urijita nigetha nguhe murugamo wako. Thank you muno makiria ni tuguthi na mbere na gukiaraniria na ucio ni muheshimiwa Ali Sing'ang'a ni tumwe muno makiria ni muheshimiwa na ni agikona murugamo wake na ndaikaraga haria ta thambara ndaria na miena iri ta thambara oko ni mwena uyu ni mwena uyu ko ni mwena uyu no tuguthi na mbere na gukimwita na no turi kimenya uria tugukorwo tugithie na mbere kunina ngucanio iria cigatagati ga bururi o tugithiaga na mbere na mĩario iria tukiambikite kana iria magukorwo magithie na mbere kwambika ta atongoria na kwarura muno tugakimenya nio maratuma kurure to matiraikaria andu othe. Haya ndĩrenda tukorwo tugikiria na nigetha tukorwo tugicokereria na Pastor Mankush tukiarie maundu maigana ona megie namo maundu megie mucie no ngumenyithia ati Penta Mabati Factory ni kambuni hetwo ngeneno ni gutongoria mwena-ini wa wĩigithia wa real estate ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati nginya kaheo kiheo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing thiini wa Kenya yothe. Mabati ma Penta ni makiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 na mena warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 na mena mithemba ta Penta tile, Penta long tile, Penta box na mage maige. Ningi ni mathondeka mabati kuringana na ruhiuria ukwenda wa mahe githimi makurihagira o haria uri Kenya yothe na gutire na marihima transport. No rihe riu 50% deposit na shingi okorwo kiriha makinya mabati gwaku na ningi no urihe na installment o kahora na warikia kuriha makurihe mabati gwaku. Kimahurire thimu kugerera 0700 883399 kana 0711 883399. Ningi no mandikira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Gabo cia mwanya twambe tuikirie ngio ni muheshimiwa mwena uria gukigera na nigetha tucokererie itharu ringi na Mankush. Ndugathie kuraihu.